Aikari a itura ria Moto gicigo-ini kia mbunge kia Moro mamukirire riboti cia kuonekana kwa mwiri wa mundurume ucio mathaa-ini ma miaraho muthiu mao makionania kimako kumana na kuonekana kwa mwiri ucio. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni munini wa cibo mwena uyu akiuria muingi kugia na umenyereri riria marakira njũĩ-ini. Ni tuhurirwo thimu twamenyithio ni muingi ati hena mwiri uroneka haha rũĩ-ini rwa Munju mwena wa Moto Kware-ini, na twanyita riboti icio ni tuoire ikinya na tweta thigari na ni cikinyire na mibango ya kweheria mwiri ucio hau ni irathie na mbere, na ha turi tukoragwo twi muhaka-ini wa Kuresoi North na Moro, na kiria ingienda kwira andu ni ati mahinda ma kwina mbura andu aitu makorwo akwimenyerera na hasa riu ciana tondu ni icokete cukuru aciari mawajibikire ciana nigetha kundu kuria kwina njũĩ na rũĩ rwakorwo ni rukirite ciana icio cimenyererwo cigithie cukuru na cikiinuka nigetha tutigakorwo na mitino ĩngĩ teno. Aikari maugite kumana na mbura nene iria ikoretwo ikiura mwena uyu andu aingi ni makoretwo makigwa rũĩ-ini, riu makihoya thirikari gukorwo igiaka ndaraca cia gukirira riria njũĩ ciaihura. Nguria thirikari itu ituthondekere ndaraca na mahinda maya andu itu ni ngumuhoya mukoro wa ngari muno na rũĩ uguo mbura irenderea kuthie na mbere kiuraga. No kia tungihona thirikari roya maundu mangi maige barabara tondu mundu ucio tungimeka ni mundu akira rũĩ-ini akiendaga atakwenda ni tungihoya thirikari kana maundu mamana iji na kindu kingi thirikari ino ya itu ya Moto tau ha turi twi Moro mwandu twi muhaka-ini na thirikari itu ya Moro akristo makanyitanaga tondũ gũkorwo nĩ ndaraja ayo muhaka niguo atũma rĩu andũ akaga ndaraca. Uyu niguo mwiri wa keri kurutwo rũĩ-ini ihinda-ini ria kiumia kimwe guku Moro, riu aikari makihoywo kugia na wigĩrĩrĩki muno makiria riria marakira njũĩ ihinda-ini riri mbura nene ithiete na mbere kura. Handu-ini ha Inooro TV kuma muhaka-ini wa Moro na Kuresoi ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.